Thikũ igĩrĩ thutha wa maabithaa borithi gũkorwo magĩethana na mwĩkũĩrwo wa kerĩ wa thũgũrĩ ya cuma ũrĩa wohanĩtio na gĩcanjama kĩa wendia wa ciano cia rithathi, rĩu mwĩkũĩrwo ũyũ arĩ moko-inĩ ma borithi thutha wa kũhithũkĩrwo mwena wa Marigat Baringo kũrĩa arehithĩte. We launched new investigations and it has led us to Marigat, where we have managed to get that lady who is also a scrap metal dealer by the name of Grace Muthoni Mwangi, age 57 years, and after we have arrested him, we have brought him here so that we can be able to question him and to tell us how he managed to get these kind of items and whom they are working with and the purpose of trading with this one, because they are illegal things. They are not supposed to be in civilian hands and they are not supposed to be sold to the scrap metal dealers. Riboti kuma kũrĩ borithi ĩrauga kũrĩ na ũhotekeku wa atĩ mwĩkũĩrwo Grace Muthoni nĩwe wendagĩria mwĩkũĩrwo wa mbere ciano ici, ona gũtuĩka kũrĩ na ekwĩrwo angĩ erĩ mararũmanĩrĩrwo nao kũmenya kĩhumo gĩa thũgũrĩ ĩno, rĩrĩ ũhotomu wa ũgitĩri wakĩrĩire icigo-inĩ imwe gũgĩkwĩrwo maya gũkorwo nĩ manyitanĩire na ekinaĩ ya mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia andũ. She doesn't have any license. She's not licensed, but after we get time to investigate her, we will be able to divulge more information. But for now, we have only arrested her, and now we are about to need to question her. Otherwise, things will flow. Ũhoro ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ abithaa mũnene wa ũtuĩria ya Rift Valley Meme Mwenda, ũrĩa ũtarĩirie atĩ mwĩkũĩrwo nĩ arĩkĩtie gũkinywo mwena wa Nakuru kũrĩa gũcokia ciũria ciĩgiĩ kĩhumo gĩa ciano ici. She has mentioned other two people who have assisted her and who have managed to also they are at ranch, but we are launching our investigation to Mukutani and the other areas where they are talking of where they got the items. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, mwĩkũĩrwo wa mbere John Mũtumia nĩ anyitirwo na mũrigo wa ciano ici itũũra-inĩ rĩa Bondeni, Nakuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.